Rĩrĩa gabira ka magũrũ kagwetwo, hakiri cia andũ aingĩ arĩa mendete mũbira cihũragwo mũbira wa timu itiganĩte cia arũme iria ithakagira rigi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ona kana matũũra matiganĩte icagi-inĩ. No ta ũrĩa kwĩragwo, kĩrĩa gĩothe mũndũrũme angĩhota gwĩka mũtumia no ahote gũgĩka maita merĩ wega. Thabarĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgatũrehe nginya kĩharo-inĩ kĩa Ruiru Stadium kaunti ya Kirabu, kũrĩa tũracemania na njorua citũ mũthenya wa ũmũthĩ, nyarari cia Zetech Sparks iria ikĩrũkĩte ikĩro ciothe cia gabira ka airĩtu na gũkorwo marĩ kĩrabu kĩa mbere kuma university gũkorwo magĩthakĩra rigi-inĩ nene ya gabira ya nyarari gũkũ bũrũri-inĩ ya Kenya Women Premier League. Nĩ gĩkeno kĩnene harĩ ithuĩ gũthaka Kenya Women's Premier League tondu twita university we are very ambitious na nitwendaga gukorwo tukigwa turi hari iguru biu, koguo kuhe airitu aitu opportunity ya gucindana na airitu bururi mugima ni opportunity njega muno na tũigua tũgikenera muno horo ucio. Mugaro na irabu iria ingĩ cirĩ rigi-inĩ ĩno, gĩkĩ nokĩo kĩrabu kĩrĩa gika gĩthakagĩrwo nĩ arutwo, na hau ciũria kĩhĩri cia kana nĩ monaga ihinda rĩiganu rĩa gũthoma magĩthakaga ikeyumĩria kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩbango timu-inĩ ĩno aratũtarĩria. Ũndũ wa mbere, arutwo aya no mũhaka makorwo makĩbanga irathi ciao na arimũ ao, gwakorwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ akwaga gũthiĩ kĩrathi kũringana na mathaa marĩa mabangĩte na coach rĩrĩa akũbatara gũthoma. Of course twita university on turenda nake agacĩre, tũgeragia kũmũteithia atĩ rĩu no tũhote kũbanga irathi ũndũ ũrĩa ũkũhotithia mũthaki ũcio ahote gũthiĩ kĩharo mathaa fulani na mathaa marĩa agĩrĩirwo gũkorwo kĩrathi tuka make sure arĩ kĩrathi, tondũ mũico biũ nĩ tũheanaga scholarship kũrĩ arutwo aitũ, na nĩgetha ũheo scholarship ĩyo to mũhaka ũgacĩre kĩharo-inĩ, no mũhaka onamo mathomo maku makorwo marĩ ma grade ya igũrũ, ndũragwo igeranio, koguo no mũhaka tũgũteithĩrĩrio nawe arĩ ta mũrutwo. Na ona rĩrĩ rita rĩao rĩa mbere gũthaka thĩinĩ wa rigi ĩno nene ya gabira, kwa ihinda rĩrĩ marũgamĩire namba 4 thĩinĩ wa rigi ĩno, na mena mũthaki ũmwe wao cagũrĩtwo thĩinĩ wa timu ya bũrũri ya Harambee Starlets gũkorwo agĩthakĩra timu ya athaki marĩ rungu rwa mĩaka 20. Outside, everyone is watching us. They'll want to see how are the rest playing so that they can come pick others to join the national team. So the rest of us, we're really working hard to see ourselves in the top. Yeah, we have to, everyone is wishing to play for the national team. It's everyone's goal. Na kuigwa tino ni timu ya nyararire, haha tũgakĩenda kũmenya mathĩna ma nyabara ũyũ rĩrĩa aratongoria kĩrabu gĩkĩ, kuona atĩ we nĩ mũndũrũme kĩrabu-inĩ kĩa nyarari. Sana wasichana wanakuwaga na attitude sana. So lazima wewe unajua kama mkufunzi wao, ujue vile utadili na hiyo attitude. Kitu kingine pia, wasichana huwezi kaa mbali sana na wao. Hauwezi kaa mbali sana na wao. Kila wakati wanataka kuona karibu na uwaelewe vizuri sana. Na wao wewe mwenyewe pia wakuelewe. Mathĩna kĩhĩri matikĩagĩte thĩinĩ wa rũgendo rwao thĩinĩ wa rigi ĩno nene ya gabira gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mateta manene na maingĩ maumanĩte na ũrũgamĩrĩri mũru wa ngucanio, mũno makiuga nĩ rĩrĩa megũthaka ngucanio cia kũraihu na Nairobi. Tukienda mbali, unapata hiyo mambo ya marefari. Mambo ya marefari ndio shida kubwa sana katika hii ligi. Unapata mkikuja kama Western, juzi nimekuwa Western, mimi sikufurahia manake ile officiating ilikuwa pale ilikuwa pa. Na gĩtirĩ haicera rĩa kwa kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ruiru Stadium, nyabara akanjĩra ena rũciũ rwa timu ĩno meciria-inĩ make, kuona atĩ we anakorwo agĩtereba athaki angĩ thĩinĩ wa timu cia imwana arĩa we aikaraga arĩ gwake akerorera magĩthakĩra irabu ciao oro hamwe na timu ya bũrũri. Kuna kijana wangu mmoja anaitwa Francis Kata mimi ndio nimetoa hapa. Vile niliacha competitive football, nilikuja nimemchukua katika hiyo akiwa katika hizo youth teams. Tulikuwa na youth team hapa. Kata alikuwa wakati huo na miaka 15. Tuseme 15. Akiwa ametoka kwa hizo youth teams. So hapa Ruiru kulikuwa na timu ambao ni ya Ruiru Sparks ndio walikuwa wanacheza hapo. Thabarĩ oro yothe ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe na thabarĩ ya kĩrabu gĩa Zetech Sparks kwandĩkithia rĩtwa rĩakĩo thĩinĩ wa marĩtwa ma irabu iria ng'ũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩinĩ wa gabira ka airĩtu nĩ yambĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ruiru Grounds kũrĩa mekagĩra meharĩrĩria mao. Ngiribotera ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩa Ruiru gũkũ kĩrabu-inĩ gĩa Zetech Sparks, Gĩtũ Cohi wa Ithebethia.